Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ĩno nĩ Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Bururi, tabarĩra nĩ yarĩkĩra tha itĩna nĩ rĩa Cararuku, hatwaragia maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkunũka thĩinĩ wa bũrũri. Twĩ haha twĩna mũthuri ti Mwathi na twĩna mũthuri ti Eric Ragal. Mwathi kwanyu nĩ Gwitũ nginya kure nĩ Ndereti no toimĩte harĩa Loitoktok na Loitoktok na kamuthuri ũgwĩtwo inyuĩ rĩ mwena kũndũ kũingĩ tondũ nake Ragalo nĩ wa Rũirũ na nĩ Siaya na Siaya. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ maratathi ma naironi. Ũngĩnyita ngathĩti ĩno na ngathĩti ici ciothe nyingĩ nĩ ciarĩrĩirie maũndũ maya. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 15 kaugĩte dump that plastic bag or pay 4 million shillings fine. Either ukorwo tete maratathi macio kana uhurwo fine ya ciringi milioni 4. Nayo karatathi kau no thome ũndũ ũcio karatathi ka namba 15. Ũngĩnyita ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka na thutha kaugĩte Kenyans wave goodbye to plastic bags. Maratathi ma naironi mũndũ ebanga kũrĩa ũgũtwara kana hihi nĩ ũthiĩ ũgacine no anyitwo gĩte umenye ona hau ũrĩ thĩna-inĩ. Nayo ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 10 gakauga plastics bags now illegal in Kenya. Thutha wa igoti inene gũtuithania ciira wa kũhũrana na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore, rĩu a Kenya nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na ciondo mbere ya watho ũcio wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thoko-inĩ ya Karioko gũkũ Nairobi, namba nene ya andũ nĩ irakorirwo ĩkĩyumĩria ira gwethana na ciondo ici. Nao endia a ciondo magakorwo makiuga atĩ biacara nĩ hĩndĩ kahũa keruĩte rĩu kũrĩ andũ a biacara. Makauga biacara ĩyo nĩ yongererekete wega kumana na watho ũyũ. Nao endia a maratathi macio magakorwo magĩkaya mũno makiuga atĩ ũtũũro wao nĩ ũkũhotama wona watho ũyũ wambĩrĩria. Reke tũigue ũndũ ũyũ wega kuma kwĩ mwandĩki witũ Ngũgĩ wa Gatua. Thoko-inĩ ya Karioko gũkũ Nairobi tũracemania na mũtumia ũrĩa wĩkaine gũkũ ta nyina wa Cikũ. Wĩra wake kuma rĩrĩa aingĩrire thoko-inĩ no ũkoretwo arĩ wa gũtuma ciondo, na ta ũrĩa aratarĩria biacara ya ciondo nĩ ĩkoretwo ĩhotomete kwa ihinda iraya kumana na kuongerereka kwa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore. Rĩu akorwo nĩ ciondo ta ici tũrendia gũkũ rĩ, ici rĩ itirathiĩ tondũ akorwo nĩ andũ mahũthagĩra maratathi. No kũringana na nyina wa Cikũ, ũtheri rĩu nĩ wonekete kumana na watho wa kũhũrana na ũhũthĩri wa mĩnyore, tondũ rĩu nĩ makoretwo makĩona namba nene ya andũ arĩa maragũra ciondo arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩthema gũkuruhanio na watho ũyũ wona wambĩrĩria kũrutithio wĩra. Wakorwo nĩ ciondo ta ici itathiaga no cithiĩ ciothe na no tũkorwo twĩna wĩra ona akorwo on the other side andũ angĩ nĩ magũkorwo magĩka atĩa magũkorwo makĩhera. Jimmy wa Mũthoni ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa endia thoko-inĩ ya Ngara nĩ atũgĩrĩte itua rĩrĩ na njĩra nene akiuga atĩ ona mabũrũri mangĩ ta Rwanda nĩ maiyũkĩtie ikinya ta rĩrĩ na kũgĩa na umithio mũnene. Nĩ kwarĩ ciondo tene ciahũthĩkaga onacio nĩ ihũthĩke. Akorwo nĩ ta bũrũri wa Rwanda nĩ ũtigĩte kũhũthĩra maratathi macio, ona ithuĩ Kenya no tũtige na ũndũ ũcio ũthire na tũgĩe na kĩndũ kĩngĩ tũrĩhũthagĩra tũgakua mĩrigo na biacara ĩgathiĩ na mbere. Akorwo nĩ mũndũ ũyũ ũrendagia maratathi akwambĩrĩria kwendia ma mũthemba ũcio gũka kana ciondo iria ciarĩ cia tene. Patel Mahindra ũrĩa nĩ mũgũri wa matunda thoko-inĩ ya Ngara onake nĩ atũgĩrĩte itua rĩrĩa akiuga atĩ nĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Sasa kama ile nakula natupa huko mnai kama kasi hapa mnai. Sasa ile kasi nakwenda nafanya block mataro, nafanya kazi nyingine na ng'ombe nakula, mbuzi nakula. Ona gũkĩrĩ na ũguo endia a nyeni na mĩraa nĩ mareganĩte na itua rĩrĩ makiuga atĩ nĩ rĩkũhotomia biacara ciao kuona atĩ indo imwe ta nyeni na mĩraa citingĩohwo na maratathi ma gaki. Thirikari ona yanina maratathi nĩ tũrehere harĩa tũrĩkagia tondũ nyeni citũ twĩkĩraga tũtinangagia tũgekĩra maratathi-inĩ. Rĩu ona no mokire rĩu na tũ-container tũkamekagĩrĩra tukĩrĩa na ũguo nĩ makũrega matini mekũra. Naona venye serikali inasema hii mambo ya karatasi, venye karatasi itaondolewa, si tutaumia sana. Juu watu wa Mugoka tunatumia hizi karatasi. Kiangalia hapa mama wa Njugu bado anatumia karatasi, itakuwa ni ngumu sana wakisema hii mambo ya karatasi isikue. Watho ũyũ wa kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore ũbatiĩ gũkinyanĩrio kuma mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire. Nĩ mawoni ngũrani ma Kenya thutha igoti inene gũtuithania ciira na kuga atĩ gũkinyanĩria mũthenya wa Monday ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore nĩ gũkorwo hukĩte kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti megũkorwo marĩ ciamba gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wathingatithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.
no nyitanĩre na ithuĩ nĩ ngatho mũno Ngũgĩ wa Gathua nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nĩ ũraigua andũ magĩthiĩ na mbere na kuuga ũrĩa gũkorwo gũkĩkananio maratathi ma naironi megũkorwo magĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ no rĩu rĩ nĩ tũkwenda kũigua nawe meciria maku mahana atĩa wĩna maratathi ma naironi kũu nyũmba gwaku na angĩkorwo wĩna mo rĩ ũbangĩte gũkorwo ũgĩka atĩa namo arabu rĩu ũndũ ũngĩ tũrenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ maratathi maya ma naironi rĩ na ũhoro wĩgiĩ ciondo rĩ nĩ tuonire ciondo cikiũra thĩinĩ wa ndũnyũ citũ na tũkona andũ aingĩ mũno mategũkorwo makĩhũthĩra ciondo no cioragirwo nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wĩgiĩ maratathi ma naironi tũkwenda kũigua meciria maku na ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩshare na ithuĩ kana ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩcenjania meciria nĩ na njĩra ya thimũ tũhũrĩre thimũ namba nĩ 07 kana 6 kana 7 kana ongorwo nĩ ũkwenda kũhũthĩra line ya Airtel 0735 788 namba icio nĩ gũkorwo gĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ciondo rĩu nĩ icu gũcoka thĩinĩ wa market kũrĩa andũ aingĩ mũno marauga atĩrĩrĩ mũtũrĩre wao nĩ ũgũkorwo ũkĩhotoma nĩ tondũ wa gũkorwo maratathi ma naironi mekĩrĩtwo mũkana thĩinĩ wa bũrũri nĩ mũkuona ta kambuni iria irathondekaga maratathi ma naironi cigũkorwo cikĩhingwo Ragaro itikũhingwo macini icio nĩ ikũhũthĩrwo gũthondeka indo ingĩ ngũhe example thani ũgĩthiĩ andũ arĩa mena ngari moĩ he mbuci cia ngari ciohagwo na kĩndũ gĩtagwo clips cia plastic na maũndũ mangĩ maingĩ ona wĩra nĩ ũgũthiĩ ũtheremete ona mĩgũnda andũ nĩ megũcoka tani harĩa Ruiru rĩ nĩ gwetha handũ ngũthondeka ha gwĩkĩra saiso nona nĩgetha ciondo cigĩthondekwo na nĩ ngona mbia ciakwa atumia saiso nĩ makongo saiso nĩ makongo atumia rĩu thaa ici nĩ ya cũcũ tondũ nĩo ndonaga magĩthondeka ciondo ici nĩ megũcoka wĩra nona na ithuĩ imwana nĩ tũkwanjia biacara ĩngĩ biacara to gũthambia ngari no tũthondeke ikundi cia gũthondeka kĩ niĩ njũĩ gũtuma kĩondo ithuĩ twathomire hĩndĩ itũ nĩ twathoma art and craft nĩ twacongaga tũgatuma nguo niĩ hemming nĩ ngũgũtumĩra wega mũno na ciondo ici andũ nĩ mekuona wĩra koguo tũrore the bigger picture atĩ Gĩkũyũ-inĩ gũkũ area ici cia Ruiru handũ hetagwo Mũrera rĩ Mũrera kũrĩa na saiso na Mũrera coffee na kũrĩa kũngĩ andũ nĩ megũcoka Mombatha area Taita Taveta kũu nĩ kwa makongo nĩ mekuona wĩra tũcokie rĩu njũrie plastic yumaga kũ environment ya plastic gũtakĩrĩ handũ tũrĩmaga kĩndũ gĩgũthiĩ kũruta plastic nona neno nĩ tũgũcoka in the agriculture sector tũtheremie agriculture sector rĩu kũu tugaga nĩ kũmũ ona nĩkuo kwega rĩu ona nĩkuo tũgũteng'era ikamba-inĩ kũu kũmũ nĩ kwa makongo kĩondo mwaka ngwĩciria kwarĩ mwaka wa 2003 kana mwaka wa 2004 gĩakorirwo gĩgĩkĩrwo trademark kũrĩa Japan ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩ-affect kana nĩ ũgũcũngĩrĩria maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ kĩondo thaa ici technically tigito na kũnja no gwitũ nĩ gitu gũkũ matingĩoka tũingĩrĩra mwena ũcio na njokere atĩrĩrĩ Mbũrũ andũ arĩa tũthiĩte Kigali kana andũ arĩa mathiĩte Rwanda nĩ tũĩ bata wa maratathi macio kweherio tondũ niĩ ngũririkana ngĩthiĩ Rwanda nguĩte kamũrigo na kamũrigo kau kaĩ na nyamũ iria ciĩtaga shrink wrap iria ciĩkĩragwo haha airport-inĩ tondũ yarĩ samples nĩgetha itigeke atĩ itigathũke ngĩthiĩ nako nĩwamenya kũu nĩ mũciĩ ona ũgĩthiĩ wonanie kĩbandĩ gĩaku nĩ ũgwĩtĩkĩrio ingĩre passport kahĩtũka ngĩkinya harĩa mũrango-inĩ rĩ ngĩrwo excuse me sir thiĩ wone officer ũrĩa wĩikarĩte harĩa ndiamenya ũrĩa ndĩrerwo thiĩ rĩu ndarigwo ngĩmũria we ndĩ mimi Rwanda wacha mambo yako ito ndĩ mũndũ wa East Africa ngĩra hapana wewe kwenda muangalie pale ndathi hau ngĩrwo nĩ officer acio ngĩneo magathĩ ngĩrwo renga maratathi macio te harĩa nenge marabata ma plastic ndũngĩhĩtũka ona wahĩtũka nenge namo ngĩmoria ĩngĩkorwo indo icio cikĩrĩa itirĩ na ũndũ ingĩkuĩka ũcio nĩ thĩna waku ndũngĩingĩra Rwanda na iratathi rĩu na ũngĩingĩra ndege-inĩ ũgĩthiĩ kuma ndege tiga nyamũ ĩyo ndege-inĩ thĩinĩ so now rĩu nĩ kuonania no kũhoteka rĩu waimĩra rĩ wona ũtheru ũrĩa wĩkuo wona ũrĩa gũtarĩ na iratathi ona rĩmwe ũkamenya
nĩma ũndũ no wĩkĩke tondũ Rwanda nĩ gũthaka nĩ gũtheru nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ wa mbere gũtikĩrĩ maratathi wa kerĩ thirikari ya Kameme nĩ thambagia bũrũri ũramenya juma ya mbere ya mweri andũ othe moimaga kuma 7 to 12 gũtirĩ wĩra wagĩrĩirwo kũruta ona ũrĩkũ ĩkoragwo ĩ holiday ya mũthenya ya gũtheria bũrũri once per month he ũrĩa mamĩtaga something he rĩtwa mũthenya ũcio he mũthenya ũcio gũtimataga ũrutaga wĩra kũ na mathondekete society in a way ati we no nginya ũkorwo wĩ group-inĩ wa hau Nyandũma group-inĩ ya imwana kana vijana fulani ati mũthenya ũcio wĩ hau na gambuti na kĩ nĩ gũthambia na mũthenya ũcio ona president we mwene harĩa Kenyatta Avenue na kĩhato gĩake nĩ kũhata na ti ũrĩa rĩu tũhataga gũkũ twenda kuonania atĩ mũthamaki onake no ahate akahũrwo bicara kundeka ikũnia kehera who cares nĩ ahate na ti mbica nĩ ahate kĩama rĩu kũguo nĩ kuonania no kũhoteke wa kerĩ nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa ciondo obviously ciondo rĩu no makaiciĩke atĩ icoke ningĩ ona kambuni ta rĩu ũguo andũ matindaga makiuga atĩ mawĩra nĩ magũthira ũrĩa gũgwĩka-rĩ nĩ gũ-shift na nĩkĩo thirikari yahenete mĩeri 6 nĩgetha gũkorwo na nyamũ ĩtagwo transition no tũrĩ andũ a Kenya-rĩ twetagĩra mũthenya wa mũico nĩgetha twanjie gũteta to rĩu kambuni irathondeka makotoni Kenya ona itingĩhota gũthondeka makotoni marĩa makwendeka tondũ rĩu itingĩigania nĩ njũĩ oro rĩu mena thĩna already mena thĩna nĩ ũndũ iria mahetwo cia makotoni kũu nĩ kuonania mũndũ ũrarĩ na kĩganda kĩa plastic-rĩ no acarie ũrĩa agũthiĩ bengi-inĩ ma negotiate ũhoro wa terms ciake nĩgetha arehe kĩganda gĩa gũthondeka makotoni rĩu korwo ũhoro ũcio anjirie in March kĩganda gĩkĩ kĩraruta wĩra rĩu iganda cio nĩcio igũthondeka kĩ nyamũ icio ciĩtagwo macini na rĩu kuongerera hau andũ marauga nĩ mekwaga wĩra hau ha makotoni ti mawĩra magũkĩongereka bas rĩu acio arĩa mekumia mwena ũmwe-rĩ nĩ megũthiĩ gũkũ kũngĩ mandĩkwo no rĩu-rĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ Kenya twĩ mawatho maingĩ mũno na twĩ mawatho mega mũno na nĩkĩo haha njugire ũhoro wĩgiĩ mawatho ma mĩcũkĩ tondũ mawatho ma mĩcũkĩ hĩndĩ ĩrĩa mokire mwaka wa 2003 maũndũ macio makenirie andũ aingĩ mũno nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩmwe niĩ twĩ matatũ-inĩ twĩ na mũthee tũikarĩte haha mbere tũikarĩte hena ndereba nyinji ikarĩte gatagatĩ nake mũthee wakwa ikarĩte haha hagĩtuĩka he mũtumia ũkuma na kũu ũguo oke ahatĩrĩrio haha gatagatĩ ĩno andũ othe nĩ kũrega maregire thĩinĩ wa matatũ makiuga aca tũtikuongererwo nĩ kuonanagia yani nginya andũ nĩ manyitĩte itemi ũndũ ũcio mũno na makau support na njĩra nene mũno na nĩkĩo watuĩkire successful no ũgĩkinya handũ ũkĩhotoma andũ magĩtiga kuoerera seriously andũ magĩtiga kuoha mĩcibi ngari-inĩ andũ nginya ũhoro wa ũtheru thĩinĩ wa ngari ĩkĩrehe thĩna mũno thirikari ĩgwĩka atĩa nĩgetha ku-enforce ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩgacĩrithia maũndũ maya thĩinĩ wa bũrũri Ketombe twethi kamũira ũnyitĩte point iyo aya Kameme TV hello bwana Ndung'u ũhoro waku wakati moru nendo mwanya mbeha mikawe ngarana ndie na oru ndeithia Mr. Mwathi hau we aithĩka na Eriki ageithĩka mũno rĩu njuge nĩ ũhoro wa maratathi maya Mr. Ndung'u nĩ mangĩrambĩte gũtũhe njĩra ĩrĩa kĩndũ kĩrĩa tũngĩrahũthĩra tiga maratathi handũ ha gũka rĩngĩ merĩte andũ maratathi matiagĩrĩire na matithondekete nginya kanyamũ karĩa mũndũ arĩhũthĩraga nako tiga iratathi atĩrĩrĩ we wa Nyambura ngarara mũkana ũyũ wakĩrutirwo mweri wa kerĩ tondũ nĩ mangĩrambĩte kũruta kĩrĩa kĩonereria kĩrĩa mũrĩhũthĩra ta rĩu ũrĩkuaga kĩondo ũgĩthiĩ thoko atĩrĩrĩ ũkwaga gũkua kĩondo nĩkĩ atĩrĩrĩ wa Nyambura ngũrie mĩeri 6 tondũ nĩ ũramenyaga nĩ kwagĩrĩire maratathi maya thutha wa mĩeri 6 nĩ megũkorwo mekĩte atĩ makĩregwo rĩ hatirĩ ũndũ wĩbangĩte we nĩ ti ũndũ ndĩrebangĩte tondũ rĩu ndũkĩũria thirikari Ndung'u hau nĩ ũragũithia ũrĩa ũngĩ nĩ thirikari ĩrakũgũithia kana nĩ ũragũithia thirikari hau nĩ ndĩrona nĩ ĩrahinyĩrĩria tondũ rĩu thiĩ na mbere wa Nyambura reke tũgũthikĩrĩrie gũkua kĩondo thaa itingĩgĩrĩire ng'ong'o-rĩ nĩrĩonaga arĩ ũritũ mũno mangĩrambĩte kũruta tũmaratathi ta tũrĩa twarĩ twa Kenya tũrĩa twekagĩrwo cukari tũu rĩu nĩ ũngĩramenya atĩ rĩu kanyamũ ũngĩthiĩ ũkĩgũraga na hau rĩu atĩ kanyamũ ingĩthiĩ ngũre nyinũkĩra njitĩrie mwana mũgate-inĩ
nona rĩu ngona no ndĩrahinyĩra taigua athuri tũrahinyĩrĩka mũtumia nĩ egũgĩkua kondo rĩu mwena-inĩ wa athuri nĩ tũrahinyĩrĩka mũno. Aya nĩ ngatho mũno Wanyambura no kaĩ hau no ũregete kwĩbanga ĩ ndĩneagwo kondo ngaikĩrio handũ. Nĩ ngatho mũno Wanyambura geithia andũ a Thĩka. Yori gũkorwo nyora. Aya ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Aya ĩyo nĩ arengeka ketũroreka twĩna thimũ ĩngĩ. Mĩeri ĩtandatũ Wanyambura ũcio nĩ mũkenya kabisa na towe tu tondũ ona iganda na icio reciria wĩna andũ mareciria mũno harĩa kabere nĩ mekĩte atĩ no reke njokie kĩũria gĩaku tondũ itaneka atĩ itanariganĩrwo nĩ ũkũrĩtie kĩũria thirikari ĩgwĩka atĩa kĩna hinya mũno thirikari na nĩ tuonete maũndũ maingĩ maregaga kũgacĩra tondũ thirikari ndĩkoragwo na mĩbango ya gwĩka atĩa ya kũhũrana namo kana gũteithia nĩgetha sheria icio ihote kũrũmĩrĩrwo ĩno thirikari ndĩna ma nĩ kũhota tondũ thirikari yagiririe maratathi macio ma gũkua nĩmo magiririo sheria-inĩ no rĩu nĩ marĩ nĩ ministry ya environment nĩ ĩroiga ũguo nema tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire mwena wa environment rĩ nakĩo kĩroka na rules cia gwĩka nyamũ ĩno ĩgacĩre na rules icio rĩ o matiratindĩka mũndũ mũtũmĩri maratindĩka maga iganda one kĩganda gĩothe gĩthondekaga maratathi macio ma gũkua nĩ kĩrahingirwo nĩ merirwo mahinge rĩu kuma ũmũthĩ gũtirĩ na marerwo angĩkorwo nĩ ũrarĩ na maratathi stock destroy na ti destroy nĩ ũtwĩre nĩ matũire mĩeri ĩtatũ mĩthiru nĩ merirwo maheane stock ĩrĩa menayo na no mendeirie koguo harĩa marĩ nĩ marĩ nĩ wĩna kumat nĩ wĩna ivas ĩna maratathi maigana nĩ moririe acio mamere nĩ maigana matũmagĩra mũthenya kũu mena idea ya stock ĩrĩa menamo nĩ magũthiĩ around na monani ũrĩa mama destroy no igua number 2 mũndũ wothe iganda ũratũmĩra iratathi rĩa plastic kanĩra ireherie kanĩra itarĩ rĩeherie Ndung'u itũ no mwaka ũrie marũa ma nema nĩgetha ũtũmĩre maratathi macio ũmũthĩ ndĩiga kũthondeka kwenderia kĩndũ tacokera hau mwathi nĩgetha nĩ tuge atĩrĩrĩ he mũndũ ta Del Monte nĩ mathĩa mananathi mananathi macio rĩ mekĩra nyamũ ici ta aseptic bag aseptic bag nĩ laminate nĩ nyamũ ĩna plastic ĩna indo na aluminium na ndũ igacoka magekĩra itangi drum-inĩ rĩ magekĩra kĩratathi kĩho kĩa polyliner gĩa kũgirĩrĩria ũcio matiagĩrĩirwo gũtũmĩra macio polyliner matarĩ na clearance ya ministry kĩganda-inĩ ĩrĩa mekĩra juice yao ya pineapple gwĩka atĩa gũ store kana kũ export rĩu no mwaka meke atĩa no mwaka makorwo mena marũa macio clearance ndoiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩcirĩtie the next step makamenya njĩra ũngĩhota gũcindana na ũhoro ũcio no ũninire harĩa maratathi macio maroima na niho madina mũndũ harĩa maratathi macio maroima mothe kana ũreka atĩa na iratathi ta rĩu Farmers Choice no igwa nĩ marekĩra sausage nĩ marekĩra kĩ matingĩkĩra ũmũthĩ angĩkorwo matiũrĩtie rũtha nĩgetha no maheanage report every month nĩ maratathi maragĩa na mareka atĩa maratũma na hena mareta take back scheme marenda macarie ũrĩa mũndũ ta rĩu nĩ ũrakorwo mũritũ tondũ marenda kuga atĩrĩrĩ sausage yendio Bungoma rĩ iratathi rĩu rĩ rĩagĩrĩirwo gũcokio ũrĩrũmĩrĩre hau nĩho hena thĩna rĩu ũrĩa hangĩka atĩ no rĩ mara make very complicated gũtũmĩra manaironi nĩgetha andũ macarie alternative Wanyambura nĩ arehe point njega ũndũire witũ rĩ nĩ ũrarehe thĩna na tũtingĩteanĩria ũndũire witũ nĩma ta rĩu niĩ tũngĩgĩcemania nawe mwathi ũrageraga tũngĩcemania nawe na gũkũ bara gũĩte kĩondo rĩ nĩ ngomba kũrigwo kaĩndũ wararekirie raini handũ rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ thirikari nĩ ngĩragĩrĩire kũhe andũ alternative kana makorwo magĩsuggestĩra andũ kana makorwo makĩruta ũndũ ũngĩ andũ magĩkoragwo makĩhũthĩra kamũira tũkinyĩte he kĩondo kamũira coketie kĩũria kĩu reke twambe tuhe thimũ Kameme TV hello Ndung'u hapo. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ũcio Ngura? Ni ũyũ. Ngura, ũhoro waku rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Wĩna maratathi ma naironi nyũmba?
Ni tiga nyumba nginya wĩra-inĩ. Rĩu gwĩka atĩa no mũthĩ wanyitwo na mũno waikio Kenya? Tondũ reke kwĩra korwo he mũndũ mũhutie nĩ tondũ wĩra ũcio nĩguo ndĩkĩrutaga nĩ nyendagia keki, nĩ nyendagia thwiti. Rĩu nĩ ndĩrario kana keki nĩ igũka ona cioka ngwendia nakĩ. Ndĩ mũhutie mũno ndĩkiuga rĩu ndĩrarigwo mũno ũrĩa gũgũthiĩ. Mĩeri ĩtandatũ tondũ nĩo mũkoretwo mũkĩrwo kana nĩguo gwakorirwo gũkĩrwo maratathi maya nĩ megũkorwo makĩeherio rĩ. Mũrakorirwo mũgĩbanga atĩa? Rĩu niĩ tuge ndĩraninĩte mũno na njĩra nene. Ngatigio tũnini na rĩu ngwĩciria mũthenya wa ira nĩ tũrathire. Nĩgetha kuma hau ndĩkĩmenye nĩ nakũ. Ũndũ ũrĩa ũgũka tũkĩamũkĩre guo tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkĩaga plan B. Gũtirĩ hĩndĩ kwaga plan B nĩguo. Thank you. Ni no nginya hakorwo na mwĩkĩro ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Tũgĩtĩkĩre kũiganĩrwo thirikari ĩrakiuga tondũ ndĩgĩkiuga maninwo ũguo nĩ ĩrarora environment ũrĩa gĩkoretwo ĩhana. We mwenyewe ũrona atĩa maratathi maya nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩeherio kana nĩ ũrona tarĩ gũthũkia tũrathũkia? Niĩ rĩu hakwa no njuge atĩrĩrĩ. Guo no akĩona nĩ magĩthũkagia tondũ maratathi maya matihĩaga. Atĩ? Matihĩaga okorwo nĩguo macinwo matihĩaga matiraga biũ ta kĩndũ ũrĩa gĩbuthaga. Naguo nĩ haritũ mũno tondũ indo nyingĩ nĩ irarigwo cirĩendagio atĩa. Rĩu mũndũ nĩ ararigwo kuuga nĩ wega kana ti wega. Haya, nĩ ngatho ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku nawe geithia andũ a Thĩka. Ngetue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ai, ĩyo yarĩkia kũrĩa. Tuone kana hena mũndũ ũngĩ ũratũhũrĩra thimũ. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Wega biũ. Ũrĩ o kuo? Wega. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njoki wa Jerusalem. Njoki kuma kũrĩa Jerusalem. Ũhoro wa rũcinĩ Njoki? Wega biũ. Ũrenda gũtwĩra atĩa? Ũhoro wa maratathi. Maratathi ma naironi. Thiĩ na mbere nĩ tũragũthikĩrĩria Njoki. Ithuĩ twĩbangĩte mũno. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Njoki? Wa biacara. Alo? Alo, nĩ tũrakũigua. Wa biacara. Wĩ mũhũri biacara. Thiĩ na mbere nĩ tũragũthikĩrĩria. Ithuĩ twĩbangĩte mũno. Tondũ ona watho watuo no mũhaka tũrũmĩrĩre. We nĩ ũkũnyita mbaru kũrũgamio kwa gũkorwo andũ makĩenderio maratathi ma naironi na kũheo maratathi ma naironi? Reke tũhingie watho. Tũhingie watho. Haya, nĩ ngatho mũno Njoki, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia andũ a Jerusalem mũno. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Haya, ĩyo nĩ ora, nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri wa Kameme, tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ maratathi maya ma mĩnyore na gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ira nĩguo kũrarĩ mũthenya wa mũico gũkorwo maratathi maya makĩhũthĩrwo, ndũgakorwo ũkĩnyitwo nĩ na kamũnyore kau ũnyitĩte kĩndũ ũguo nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo gĩikio Kenya kana ũrĩhio ciringi 40,000 nacio kambuni iria irathiĩ na mbere kana iria cithondekaga maratathi maya nĩ igũkorwo cikĩrĩhio ciringi mirioni 4 mũndũ angĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Ragaru tuma kũrwe. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, especially mũthikĩrĩria ũrĩa ũgũtetaga mũno atĩ we nĩ mũgũthe mũno na ndarona ũrĩa angĩkua kĩondo. Ndĩra kũmwĩra ũndũ wothe ũkorwo wĩ hakiri-inĩ. Ũngĩciria atĩ kĩondo nĩ gĩa atumia, basi mũthũngũ ũrĩa mũndũrũme ũkuaga kĩondo oima supermarket nĩ agĩkoretwo basi ena thĩna onake. Kĩondo gĩtirĩ kĩondo gĩathondekirwo kĩa mũtumia. Hakiri icio ciarĩ cia tene atĩ ciendo cia kuogwo nĩ atumia. He ciondo irathondekwo thikũ ici kĩũndũ ta kabagi kega ũngĩkua. Ona he ciondo thikũ ici nyonaga nginya andũ mekĩraga mabuku magĩthi college. Nona ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria, he tũnyamũ tũtũ twa cukari twa tene tũrĩ oho. Ũngĩthi mathibitarĩ-inĩ mbamba ici tũhuragwo nacio nĩ cithiaga igekĩrwo tũnyamũ-inĩ tũu, igekĩrwo macini ĩho ĩtagwo ya gũtheria ya gũthambia. Macini ĩno nĩ ya kũ-destroy germs iria ci mbamba-inĩ. Icikeragwo harĩa ikarugwo kĩũndũ no itikũrugwo nginya igĩe maĩ na pressure. Nona rĩu wacoka kũhingũra rĩ, ũhingũra ũkaruta mbamba ciaku ũkona mũrwaru waku. Karatathi gaka keho ũrĩa kũratuĩka nĩ rĩrĩ, nĩ production ya karatathi gaka kanyihĩte na kũrĩa ciendagio rĩ nĩ kũndũ different. Rĩu thibitarĩ nĩ ndĩcionaga mũno. Rĩu cikuma mathibitarĩ ũcikore bara. Koguo tũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya matirĩ ho, meho.
uria ũgũtuĩka mũndũ warehaga maratathi wendagia maratathi nigetha magũkinyĩre tondũ no nginya ũkorwo na retailer nigetha ũgũkinyĩrwo nimegũcoka kwehera kwĩ maratathi maya magũre maya mangĩ Mwathi he indo ingĩ tutararĩrĩria ciĩgiĩ maũndũ maya ma plastic na nĩ tarĩu cuba cia maĩ yani iria ihũthagĩrwo plastic iria ihũthagĩrwo rita rĩmwe ũgacoka ũgate cuba cia maĩ ongorwo nĩ tũnyamũ tũtũ twa ice cream yani plastic ici hũthũ no tũkorwo tũkĩeheria maratathi ma nylon thĩinĩ wa bũrũri no hena plastic ici ingĩ ona cio iria ikoragwo igĩthũkia environment itũ mũno nayo thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ plastic icio thirikari ya jani ya kilomita 1,000 rĩ yajagia na step na ikinya rĩmwe koguo thirikari nĩ ĩranjirie ikinya rĩa mbere rĩa gwĩka atĩ rĩa kweheria plastic gwĩciria second phase ĩgakorwo ya macuba macio although kĩndũ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire thirikari ndĩgakanje mĩcuba ĩyo mũno rĩ nĩ gũtuĩka he maũndũ merĩ mĩcuba ĩyo ĩrekĩka one he kambuni nyingĩ mũno cia kũ process iraoya cuba icio igacirenga into pellets igekĩrwo bales igekĩrwo container igacokio China nĩgetha mũthondekerwo maratathi ma mĩnyori gwĩ kambuni nĩ njũĩ kambuni 4 cirutaga wĩra ũcio na nĩngwĩciria nĩ wonete maita maingĩ mũno ona ũgĩthiĩ taũni ũkona gĩkari kĩnene mĩciĩkĩrĩtwo macuba macio makũrũ acio othe mathiaga kwenderia kambuni iria irathiĩ gũcirengarenga nĩgetha ciĩke atĩa icokio na kũrĩa wa kerĩ macuba acio nĩ maratũmĩrwo mĩciĩ gũkua maĩ na gũkua iria na gũkora maũndũ maingĩ ona kwĩ nduka ciendagio mĩcuba ĩyo mĩkũrũ ndukanĩrwo waciona cibangĩtwo nja ikĩendio koguo hena recycling ĩreko ya macuba macio rĩu ũndũ ũrĩa ngwĩciria thirikari ĩgwĩka rĩ nĩ kũ encourage recycling ĩyo nĩgetha magerie hihi kũhe andũ arĩa marathondeka mara recycle cuba icio rĩ maheo subsidy nĩgetha mahote gwĩka atĩa recycle mũno kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩ na thĩna mũno nĩ iratathi rĩrĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩrĩkĩra no ũthire ũte rĩu koguo nĩkĩo ngwĩciria thirikari nĩ gũthiĩ the next level nĩgetha ĩteithie andũ acio a macuba macio meke atĩ makorwo makĩhota kũ recycle o mũthenya wa ũmũthĩ mweroreri rĩrĩa kũririkania nĩ atĩ ciira ũrĩa wambĩkirwo thĩinĩ wa igoti na nĩ ngwatanĩro ya NASA gũkorwo magĩthiĩ kuga kana magĩthiĩ gũikia ihoya gwĩ igoti rĩkorwo rĩkĩamũra atĩ mũtongoria wa bũrũri ndakorirwo agĩthurwo kana IEBC nĩ yakorirwo ĩkĩhĩtia nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra Uhuru Kenyatta ta mũtongoria gũkorwo nĩ ahotanire ũtongoria wa bũrũri ũyũ ciira ũcio ũranjĩrĩria gũthikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa ira mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto nĩ aroririe a Kenya makorwo makĩgĩa na wetereri wa itua rĩa igoti igũrũ rĩgiĩ ciira ũcio wa wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri akĩaria kanitha-inĩ wa AIC wa Kiforokwa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Ruto nĩ arakorirwo akĩũria a Kenya mahĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe na kũgĩa na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩgũtuithania ciira ũcio na njĩra ya ũma na kĩhoto reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ mwandĩki witũ Maina wa Mwangi akiaria arĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Koborokwa AIC gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Ruto nĩ ahinyĩrĩirie a Kenya mahĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe akiuga ũikia wa kura wa Kenya na njĩra ya thayũ nĩ wonanirie a Kenya nĩ meharĩrĩirie gwĩthema na ngũĩ citarĩ na kĩguni. We should not undermine the democratic majority that we have shown in this election by introducing elements of conflict of violence. Oho Ruto nĩ augire mũrũgamo wa mũng'ethanĩro wa gũthiĩ igoti-inĩ nĩ wagĩrĩire kuona atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũnina ngũĩ na mbara kũrĩa augire uge wa igoti ni ũbatiĩ kũheo gĩtĩo ni mũndũ o wothe. Hata wale ambao walikuwa na matatizo na kukubali mambo ya uchaguzi wamefuata taratibu ya katiba, wameenda kotini, kesi itafanyika, itaamuliwa and respect the outcome of the courts once that decision has been made. Ritana rĩrĩ rĩa kũiga thayũ na ũrũmwe rĩukĩte o rĩrĩ ciira ũyũ ũthiĩte na mbere na gũthikĩrĩrio igoti-inĩ ikaru gũkũ Nairobi. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.
muthenya wa ũmũthĩ nĩguo ciira ũcio ũgũkorwo ũkĩanjĩrĩria nĩtũronire pre-trial conference muthenya wa ira na nĩtũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa ciira ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kumagia muthenya wa ũmũthĩ. Majaji macio mũgwanja mena wĩra mũnene mũno nĩ tondũ ciira ũcio no nginya ũkorwo ũgĩtuo muthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, no nginya muthenya ũcio ũkorwo no nginya ciira ũcio ũkorwo ũgĩthira. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mena thikũ ithano. O hĩndĩ ĩyo twakorwo tũgĩthikĩrĩria ciira ũcio kana rũgano rũu rĩ, nĩ twakorwo tũkĩgĩa na mũgeni ũngĩ na nĩ mũgeni ũgwĩtwo Wangui wa Ngirici kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga, nĩwe woman rep elect thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Ũndũ wa mbere congratulations nĩ ũndũ wa ũhotani waku. Ũndũ wa kerĩ ũrore kamera ĩno namba 3 ũgeithie mwĩroreri witũ wa Kameme kana namba 5 ĩno ũrona haha nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Kameme umwe akĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũkorwo ũgĩtwĩrorera na andũ makĩrĩnya mũrĩega nĩ ndĩmwendete tũrĩ vamwe. Aya nĩ ngatho mũno wakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kamũira tũingĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ciira ũyũ wa kĩrĩa wa nasarĩ, wakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maratathi ma mĩnyore gũkorwo atĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩguo maratathi macio marakorwo makĩhingwo kana kuma muthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ maratathi ma naironi rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri. Thirikari ĩgwĩka atĩa nĩgetha ĩkorwo ĩkĩ-enforce watho ũcio na nĩgetha ũkorwo ũgĩgacĩrithia ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo tũgĩthomithia andũ mitũ kũmera danger cia mĩnyore kũthiĩ na mbere na gũkorwo kuo na no nginya tũkorwo tũkĩnina. Ũndũ wa kerĩ mekĩre tuna mawatho ũrĩa mekĩrĩtwe ma mĩnyore within counties. Na ũndũ wa gatatũ ngwĩciria ona mwena wa kũiga watho thigari mwena wa county askaris acio mothe mangĩnyitanĩra nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere na kũmĩnina tondũ ona kwĩragwo Babylon ĩthagĩrwo mũthenya ũmwe. Yes, nĩ kabora. We nĩ ũranyita mbaru watho ũcio? Ndiranyita mbaru tondũ warĩrĩ ũhoro wa environment na maya nĩ maũndũ ciana citũ cia thubani ũgakorwo gũikarĩte atĩa. Tũtingĩthũkia environment ningĩ tuge thutha wa mĩaka ĩgana tukorwo tuninite thĩ bena bata tukorwo tukĩmĩmenyerera tondũ na twaberwo nĩ Ngai kĩrĩa tũmenyerere na tũkĩatha ũguo. Haya tũingĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ciira ũyũ wa NASA ũrĩa ũranjĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ndikwenda kũmĩta thogothogo no njugire tension kidogo nĩ tondũ ngwatanĩro ya NASA marendaga gũkorwo magĩthiĩ mahoya harĩa ũguo Supreme Court na marakorwo makĩgirio. Ũndũ ũcio ũrarehe ũrugarĩ tondũ nĩ comment ndĩronire ndiramenya ndikwenda kuga no tondũ ndiraririkana wega no ũraugirio arauga nĩ shocking gũkorwo atĩ no makorwo makĩgirio gũkorwo magĩthiĩ harĩa Supreme Court gũkorwo magĩka mahoya. Reke twanjĩrĩrie nawe Ragalo tondũ wĩ mũndũ wa ODM. Njũria atĩrĩrĩ bata wa gũkorwo mũkĩenda gũthiĩ Supreme Court gwĩkĩra mahoya Supreme Court-inĩ idea yo rĩ kana mwarongoragĩria gũkorwo mũgĩka atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Gũthiĩ mahoya ti ũteti and constitution yugĩte wĩna freedom of assembly. Koguo freedom of assembly ona andũ no moke ha mũrango-inĩ wa Kameme na mahoere ho nĩwona na nĩ tuonire freedom of assembly ũrĩa yatwarire nginya andũ hĩndĩ ya hĩgi andũ nĩ mathire kũhoya mũrango-inĩ wa igoti rĩa hĩgi ICC matũraga mahoete hau matũraga mahingĩte maitho hau mahoete kĩroko na hwainĩ na nĩtuonire Sonko na andũ ake magĩthiĩ harĩa hĩgi makĩinaga magĩkomaga bara. Ĩyo ĩtagwo freedom of assembly. Na rĩu gũtuĩka atĩ na gũtirĩ mũndũ ugĩte na gũthiĩ gũikia mahiga rĩ thigari nĩ ciake kũhinga kĩndũ gĩtagwo bara. Andũ aya maroigire megũthiĩ harĩa mũrango-inĩ mahoere kesi yao. That is not a problem. Thĩna nĩ mathiĩ kũhoya nĩ mekwambia maũndũ mangĩ. Now that is the problem. Ũrarega makinye hau which means we ona nĩ ũramenya mũno nĩo mathi mathũkio ndũreke mathi mahoe wone kana nĩ mekwambia gũikia mahiga kana gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo matigũikia mahiga no kũhoya mwathani meherere. I don't see a problem. Koguo ira kuona MP wa haha etagwo Ndereti akĩeherio Simbarati no ũyũ ũngĩ wa Gĩthumo. I'll be honest, I felt bad. Nĩ mahoe mehere. Kamũira tũkinyĩte kũrĩ we mwathi we mwacimua ũkuona atĩa nĩ kũragĩrĩire gũkorwo andũ a NASA magĩtĩkĩrio gũkorwo na mahoya harĩa Supreme Court? Bũrũri ũyũ witũ twĩmeyoneru maũndũ
na ni uwi andu mandrama no mandrama utibindi mangitie gwika drama ciao na gatagati ka nasa na mbara beka bura inga seke muno koguo reke twambe tuige thayu tondu bena batutagire no coincide tondu thaisi ungirora uria nginya bururi utirura coka bara wagirire barona kaundu kau ka kiguoya ni twagirirwe at all cost tugerie undu uria ungituma thayu wika tondu andu mathia makaboya Uhuru Park ite kuna muno na igoti ni mathia maboyere Uhuru Park kuko na kibaro ni mathia maboyere anywhere else no ni matigane na igoti tondu igoti ni ciira na mundu ekwenda kuboya ni athi ku igoti ni thiini aboyere kuugu kithina mbere na thina maboya ngaiga maboya nginya mundu akirite to nginya otwonie ndugatuike abarisai to nginya otwonie ni uraboya no nginya othie kirima-ini wanirire ati wanirire ukiugaga ngai tutithiaca boya na ngoro no uguo mundu gwitworaga arauga ni uhoro wa mathiini wa katiba ni gwitikiritio freedom of assembly kuguo magukigirio ni kiangikorwo thiini wa katiba right yo iho atiriri freedom of assembly ni jitikiri no rutikiritwo kuthikugia andu kwao kana within premises cia mundu ungi thiu boero okoro kendo na barabara no ndugekete ndukathi premises ciene ile ni premises ciene ku ni kuthikukia thayu kwene icio ni premises ciene atia ni premises ciene atiriri tondu ni igoti Ndimuke guku Kameme mwingira uko studio tondu mukina freedom of assembly eno ni kambuni era ni public ni public yes ndirare kwa ndimukari ni public no public yole ndini assigned wira uri agire no kwekirutira na tha icio turathia kuhoya ni tha 8 tha mugwanja tha 5 gutirai na proceeding igoti thiko ici na wira 24 hours tondu wa ciro cio no mahoya ri gutirari na inegene ndungu wa Bururi gwiciria he ihinda ririkinya andu a siasa makaigaga psychophancy thi nigetha makahingura maitho mao makona the truth na andu especially andu ethi igoti Supreme Court kuma muthenya wa Friday ni mahingire wa Bera Street makihinga City Hallway na makihinga bareno in front yao na hena nginya barricade ni tondu wa kumenya urugari uria wiguo na cira ucio na makiuga after these barricades tutikwenda undu ungi tiga undu uria ukonaine na igoti kiuria ni atiriri twi bururi urumagira sheria ka twi banana republic to iko twi bururi urumagira sheria aiko igoti rinene nio iga haha tutigirei turute wira witu wa kwamura cira uyu tukimenyaga urugari uria wiho cira-ini uyu weka wi muguruki nigetha uruge hau nigetha uthio kameke tukamaikie ciara maitho-ini I don't care kana wi NASA I don't care kana wi Jubilee ni tutuike andu a kurumirira acira tutige undu ucio wana ucio tukona guo wa gwitu ati no tuike whatever we want to do your rights ends where my rights begin uhuru ucio waku uthiragira haria uhuru wako wanjiria nie ni igoti rire inene ni njurugari uria wikuo ni njui cira ti cira wa guthie kwa rihoro wa nguku kuiwo ni horo wina emotion inene muno ni ona igoti ona muthenya wa pre trial judge munene igire oi ikurukia iki emotion cianyu mutige emotion cianyu na principle cianyu muke mwima wa akiri nigetha munjaririe horo wa cira uyu area no ni toiga atiriri twamiamura nigetha ikorwo ni ya cira uyu wiki imwe ona ngari yaku ndungigera ho ni tuike andu a kuhe sheria gitio moiga mukinye ha kinyai hau wathi waruga hau umekeuka sheria no aruga sheria ragalo igoti gutire hindi roigire uguo hatirai na judgment bare kire hinge na tigoti ni thigari cirerire mahitia meha mahitia ni riri kesi irekika thiini haha ni nja freedom of assembly freedom of free movement urahingira andu bara guthie wira na kumatie haha how many customers are they losing in that one whole week because they have to be no ginya mavetwo no ginya marorwo niki maroka kugira kuona nduka eno mundu ndangiuka ona supermarket mundu ndangithi kugira kindu niguoya tondu hau ni thigari iciho ndutige haha thigari ciairwo gukurugama mirango-ini haria ndutige andu mahituke gutire hindi igoti riroigire tutigirei haha in fact ni wrong igoti kuga uguo ni thigari ronire atiriri haha hagirwo wira wa thigari ni uriku
wira wa thigari ni go keep maundu mere law na order nona hau kiugo kiu kia muico order ri ni kurare na disorder kurare na disorder nigetha kugie order no nginya muno mundu wetagirira disorder horu koroho nigetha mi establish mundu mugi arwa haria kavere akona gakona disorder agakuretari akagiria disorder no turore na kuria thutha maundu uria mari makorwo makihanika nigetha tukorwo thigari no cikorwo niguo cirarorete na kuu thutha uria kuri kwahanika nigetha makorwo makimake decision iyo kana makorwo magitua itua riu ria kuga kuuma haha guthie na kuria mbere andu matigakorwo magitikirio gukira hau turore hau thutha twari ho 2013 twanjiririe 2007 2007 ire gutiari na igoti turari uhoro wa igoti 2013 ni hahingirwo bara yes ni kwahingirwo andu ni mokire kwa assemble no ni kwari I was there andu ni mokaga kwa assemble fata ndukanegene hindi ria ha kindu gitagwo bunge la mwananchi no nginya korwo ni bunge la mwananchi kamuira githurano kianjiriria ni merirwo matigacoka gucemania hau hindi ingi ni undu wake ni undu thigari ciarutire watho cikiuga marutire mukana makiheana mukana makiuga andu acio makoragwo magicemania hau hindi no gwiciria ta ciumia igiri kamuira tuthiete thiini wa githurano kana kiumia kimwe makira andu acio matigakorwo magicemania hau ni undu wake mama handurire atia mathire kumariria makimera no dirikane mathire kumariria na magitumirwo mundu this and this tondu hani mukorana kana mwaragia siasa no kugie tension koguo group ino no rehe tension na ukona maundu mangi after githurano no mucoke ariria andu tiga gwikira barricade ni uke wire andu na nikio twina giikaro giki athigari no ciuke cikare haha mere andu because of this and this into gwika no tigukira muthenya umwe kwina barricade mĩario ya atongoria kwina maundu maingi muno marakorwo makiugwo ni atongoria miena eri ukona mawakiri ni marauga wa mwena uyu mawakiria mwena uyu ni marauga ungi ukaigua bwana siasa aria makuruhanitio na Jubilee he maundu marauga horo wigi ciira uyu siasa bwana siasa aria makuruhanitio na mwena wa NASA na ni marauga uyu ungi igoti rigwika atia nigetha tondu igoti rigirire essentially igoti uria rigirire gukorwo rigika ni rihinge maitho maundu na matu maundu maria maraugwo ni andu rirore evidence kana ciira uria wi haha mbere yagu atongoria megwikwo atia nigetha makire atongoria ni mambire kwira ni igoti matigane na ndeto cia ciira uyu urathi na mbere nigetha igoti rivote gutua ciira na kivoto na ivote kurumiriria no uboro wa siasa gutevende andu mangikira nike ciitagwo siasa tondu gutevende andu mangikira o mundu ena mawoni make o mundu ni arona na rights ciake na o mundu ni arona justice yake imwe uyu kana imwe nore ngeciria igoti kari ku concentrate tondu mena evidence ira mena cio mena mabuku ni mathomu ni moy uria mekuthia about the issues at hand tondu wala mambia gutinda maki concentrate na kiria na mwana siasa kona ungera amenya na reka akimenyaga na ekuga maundu mangi cause tension na maundu tari ungigwa nginya macokete nginya kumakagia goti makere goti wona mwato ciro ni tugwika I think igoti no kurumirira magirire then from there maundu ni mekeiga aya ketobe tuwe thimu Kameme TV hello Kameme TV hello Mwamburu. Uhoro waku John Ebeneza. Ucio ni John. Mwena wa iguru kuhana atia? Mwena wa iguru ni kwaga muno. Ndu ni kirege kire kandi gurania ndo muno. Atathia? Ai John Ebeneza ni urora, ni ukuhaica mute iguru. Atiriri. Habe. Oi, no thira mute iguru brother. Atiriri. Ndagwikana riu. Riu ni turakuigua wega. Thie na mbere. Ni undu ndenda kuga wa mbere njuge atiriri kai andu aya ana samara ga kuhoya tene niki kai mbere ni matai na mahoya gwatuika ati riri igoti rirathi gutua maundu riri maundu mathi igoti niguo maguthi hau igoti ni ati manje kuhoya kai ngai wawa kai matarai na ngai mbere-ini tondu gutingi atiriri Ndung'u gutingihoteka ati orori ati niguo manje kuhoya ati manyitanite moko hau uguo mbere-ini tondu matirahoyaga ri wathi ati matuika ati riu hindi yo maundu megotire riu makuhoya endu ona andu acio mera kaundu kangi mahithi
mangĩrahoya kuuma tene no ti hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩanjia maũndũ atĩ mauge atĩ mathiĩ kũhoera hau igoti-inĩ mangĩrathiaga kũhoera mangĩrahoya tene nginya magathiĩ kũhoera makanitha-inĩ no ti atĩ rĩu mauge atĩ rĩu atĩ igoti maũndũ ma igoti-inĩ atĩ rĩu marahoya atĩ itua rĩtuanga atĩa ũndũ ũrĩa ningĩ mera nĩ atĩrĩrĩ nĩ mebundithagia nginya kũhoya nginya tene to kũhoyagĩra hau igoti-inĩ nĩ maonekana mena kaũndũ kangĩ mahithĩte. Aya nĩ ngatho mũno John Beneza nĩ ũndũ wa thimũ yaku no tiga gũtete mũno John Beneza. Na atĩrĩrĩ ndũgeithere mweci wa mũthoni wa ngirĩci wa ngũi wa ngirĩci Thank you muno. Wewe gũthirĩte kũria mwana. Nĩ ngatho mũno John Beneza reke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Bururi tu. Ũhoro waku? Ni ucio. Ni ucio ũhoro waku? Mũnyĩrĩ wa waya. Good morning. Morning. Ũrĩ okuo? Wega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na ũru gũkũ Thĩka. Gũkũ no thayũ. Ngatho mũno tũgacokia. Ngeithĩria orao hau. Ngeithĩria ũrĩa hau mwathi. Na arabu menlepo ũcio wa Kĩrĩnyaga. Etagwo Madam wa Ngirĩci, Honorable Wangui Ngirĩci. Wangui Ngirĩci sawa nĩ ageithĩke mũno. Watiga Honorable hau mbere tũkũhũre faini. Wangui Ngirĩci sawa nĩ ageithĩka hau mũno. Aya. Ũkwenda gũtwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ cira ũyũ mũndũ ũngĩingĩra rĩ. Hena maũndũ merĩ Ndung'u na tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ. Wa mbere nĩ wa maratathi. Wa kerĩ nĩ ũcio wa mahoya. Rĩu nĩ nyambe njarĩrĩrie ũhoro wa maratathi. Ngaingĩrĩra ũhoro wa mahoya. Thiĩ na mbere. Rĩu niĩ ũhoro wa maratathi rĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngenetie mũno. Tondũ rĩu Ndung'u ona kanjũ ndĩgũkĩhũmũka tondũ ũthiĩ ũgakora ona ciara nyingĩ ciothe cihũrĩte maratathi. Gũtikorwo takataka nĩ maratathi. Rĩu niĩ ngiuge hau wa mbere thirikari nĩ ĩrahũthĩria nginya kanjũ wĩra wao. Ũguo niĩ ngaiga maninwo. Tondũ ona tene niĩ nĩndonaga amami wonaga mũndũ ona akuĩte mwana arathiĩ agĩtumaga kĩondo. Niĩ ngakiuga na arabu theni waicoka ũgathiĩ na kũrĩa kĩanda kũrĩa gũtakũraga indo ũgakora kũihũrĩte makongo kuma kũrĩtio. Ũkonaga na matiendagio maithe wĩyo na kũheana maheanagwo. Rĩu niĩ ũrĩmi ũcio nĩ mwega na rĩu no niĩ no njokererie hau njuge arĩa ahũthĩra arĩa matarĩ maramenya ũrĩa maratathi andũ matarĩ maramenya kĩrĩa mekũhũthĩra nĩ mathiĩ ciondo cihũrĩte thoko. Aya thiĩ na mbere cira-inĩ rĩu. Rĩu tũthiĩ cira-inĩ. Cira-inĩ naguo rĩ mahoya Ndung'u witũ already nĩ kũrĩa makĩhoyagĩrwo. Gũtirĩ handũ mahoya matangĩhoerwo Mũnyĩrĩ kanitha-inĩ. Atĩ? Ira tũratindire kanitha-inĩ. Na kũu nĩkuo mahoya mekagwo atĩa? Aca hau nĩ ngũregana nawe tondũ wa rĩrĩ Mũnyĩrĩ mahoya ona niĩ no njikare haha na hoya ihũa rĩakwa. Ndirarega Ndung'u no rĩu rĩ marakĩrega gũthiĩ hau mbere nĩkĩ? Onokorwo nĩ mekũhoya rĩ nĩ methe handũ hangĩ nĩ matige gũthiĩ o handũ harĩa hareka atĩa? Harĩa haracirĩrwo cira. Hau nĩ cira wĩho mareke igoti rĩrute wĩra warĩo. Nĩgetha magĩtũtuĩre ũhoro nĩgetha makĩharakisha no rĩu magĩtinda magĩtitimũrana na thirikari hau rĩ ĩtuona nĩ maragirĩrĩria maũndũ magĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Aya nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a Thĩka. Ngũmageithia mũno. Mwaka wa 1994 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtagwo O.J. Simpson arĩ igoti-inĩ kũrĩa bũrũri wa America andũ magĩthiĩ demonstration he handũ maugaga no justice no peace. Handũ thĩinĩ hĩndĩ ĩyo cira ũcio wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere no kuona nĩ kwakoragwo na andũ makĩrũrũngana na andũ aingĩ mũno nginya harĩ ũguo hĩndĩ ĩyo gwatuagwo cira ũcio hau igoti-inĩ harĩ na andũ aingĩ mũno. Nĩkĩ gĩkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhoto tondũ justice nĩ kĩhoto nĩ haki ya nĩ kĩhoto nĩ tuge tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhoto rĩ mwathi rĩ kĩhoto nĩ kĩ? Kana kĩhoto nĩ dependent kana nĩ gĩkoragwo kĩambĩkĩtwo na harĩa mũndũ aikarĩte? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ gũtuĩka niĩ nĩ ndĩroiga we nĩ wanjire na niĩ ngoiga na ũkoiga aca niĩ ona ndikũĩ. Tũgathiĩ harĩa igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtũthikĩrĩrie nĩkĩo gĩtagwo court of justice rĩtũthikĩrĩrie ithuerĩ rĩthikũthikĩrĩrie na rĩthikĩrĩrie
na urute maundu maku maria makuona wina manore oroiga na nitu maratathi maria mandroiga ndina namo nigetha twarania maratathi macio ri ako ni jaji umwe kana jaji ya mugwanja ri marora ri makoiga kuringana na ithuĩ na kuringana uria watwira kuringana na uria watwira na kuringana na uria uyu atwira na maundu maria warehe ti andu na kuja maroiga maundu maria warehe haha ithuĩ turona ino nĩyo ma ino nĩyo ki justice nĩyo justice kihoto riu andu makorwo me emotional to mwena uria unyitirire ri mundu iga niguo kihoto na kĩro gĩa kuiga nikio kihoto nikio ndũngĩthie igoti-inĩ ugite no mwaka njinde iwe hurage githuri no mwaka ugage tuthikiririe tondu uratwara uria uwi na kĩrĩa ararehe uria oĩ nigetha waroranio hara waigirwo hara metha-inĩ ri jaji akarorania maundu macio na nikio ona gwika bica kare gaguthima agathima nyamu ciita evidence akoiga kuringana na niĩ uguo niguo ndona na igoti rĩanjirio nigetha hakorwo na ki na undu ucio wa justice na gwenda ngiuga uguo gwete uguo madam aroiga na gucia ni njugite maita maingi igoti ni ragirwo kwehera siasa-inĩ ritige kwira andu a siasa uria magwiga jaji Maraga ni wrong kwanjia gutinda akiaria uria kwira andu a siasa matikarie tondu jaji Maraga ri jaji matuika ni ta mbarathi cioko ciohetwo blinkers maroraga evidence iria mareheirwo matiagirwo guthikiria ngatheti matiagirwo guthikiria andu mararia na kuu decision yagirwo korwo on the basis ya uria mareheirwo koguo na muno ahure guthuri na kuige ona maga gutuhe ni maga no tugeka undu muna ucio tiwira wake atigane nao tondu gwe sheria ya uhoro wa igoti ati wewe mundu wa sheria mundu wa siasa ungiuga undu ukuringana na the technical evidence ina kuhana tora igira igoti mwena-ini wa evaluation ya evidence ni wagirwo kunyitwo na he sheria riu agiriirwo nyabo subjudice nio agiriirwo mundu athi subjudice mathikiririe athi subjudice kana Raila kana Uhuru kana aikio Kenya Mheshimiwa haha ri he kindu ukiaria horo wigie thayo na kihoto niki kiagirwo guka mbere ni thayo kana ni kihoto kana niki gitangiruta wira haria gutari na kiria kingi ociari tingiruta wira without that no muno turarora andu turarora interest ya mundu wa Kenya bari gwika o tukithia na mbere kihoto ni very important no nyona thayo takauka mbere niketha first and foremost tondu rimwe nitwira kwa atiriri ona ungikwa wa kiriptu muno rimwe ni ukiraga ketha wige thayo why niketha ni undu wa ungirora tari ungirora magnitude ya andu aria mangituika affected ni maundu mau na ukuraru kana what would happen turario boro wa millions 45 million people tondu ona ciana ni gutika ndui affected kogu thayo ni wabata na ni wambe ucedwe ona kiboto ikithia na mbere tukoragwo tuna ways cia gutuma thayo wikare o constant that is it Ragalo we ukugate nigetha turikie thayo na kihoto ni ingiuga atiriri andu a NASA ni mareganire na uria gwathire hindi ya githurano na gutire mundu warurunganire which means no David Deini araugire no mukururungana angikorwo ciira undu guthie ndari uhoro wa thaa ici gutire mundu waumire nje tho ni makihurirwo nyumba turathikire pendo mwana ucio ni ndiraigua ruo muno turathikire ucio unge wa miaka 9 acio ni aria riu maguthirwo hatari undu mekire muru na ngoro cio ikinye hareire mwathani-ini na matuhoere netha wega wa Ngai ucoke gwitu no undu wa mbere thayo ni kindu gia bata andu mambe makindiririe mahorere matigakona kindu gitagwo kwaria uhoro wa igoti kana kuhe igoti direction nigetha gukirite uguo nigetha riu tucoke twirwo uria maundu mahana na iyo niyo yukaga na justice ndiukaga mbere ya thayo ni gukaga mbere tondu na justice engiuka na gutire na thayo
gũtirĩ hĩndĩ andũ mekuona justice ĩyo kugwo andũ me bara na andũ arĩa me bara rĩ ũyũ angĩkorwo ndaraiguana na ũhoro ũcio na nĩ ndĩ mwena wa ũhoro ũcio gũtirĩ andũ nĩ mambe maikare thĩ mahorere nĩgetha ona ũndũ ũcio woka nĩ ũgũka ũkindĩrĩire ũcoke gwĩka atĩa kũ-internalize na ndũngĩhota kũ-internalize ũndũ ũcio wĩ bara. Ngwatanĩro ya NASA nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa ciro mwena ũrĩa ciro ũyũ ũngĩgwa tondũ no ũgwe mwena ũyũ wothe rĩ ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩugĩte nĩ gwĩtĩkĩra ciro ũyũ ũrĩa ũgũtuo. Niĩ nguga ta Eric ndĩ member wa NASA ũndũ ũyũ ũngĩthiĩ ũtuĩke mũgathe Uhuru Kenyatta nĩwe woire gĩtĩ ũrĩa kwagĩrĩire na gũtuĩke nĩwe rĩu ũgũtwatha no ũthire kwa Ngai tondũ after Supreme hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ no ũthire kwa Ngai na tondũ tũtingĩgĩthiĩ kwa Ngai na mũndũ agĩthiaga nĩ ũramenya bara ũrĩa ĩnditũ no nginya ũthiĩ thĩ nĩgetha wambate koguo nĩ ũndũ ũcio na niĩ ndirĩ ready koguo ũhoro ũcio wathirĩra hau Friday o rĩrĩa rũgathira thaa iria igathira niĩ ngakorwo ndĩ gwakwa gakima goke ndĩakima maũndũ makwa mendere ngwenda tondũ mheshimiwa nĩ ũkocereirwo hanini ngwenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe na nuthu ũcokerie mwĩroreri wa Kameme ngatho na ũcokerie mwĩroreri wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo makũhete kura nyingĩ ũguo kamera yaku nĩ ĩno namba 5. Mũikari wa Kĩrĩnyaga nĩ ndagũkeithio rĩngĩ kĩroko na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa marerorera Kameme TV twendete ma tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩbewa maoni different kũbĩtũkĩra channel cia Kameme. Mũikari wa Kĩrĩnyaga ndĩna ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũmbe kura nyingĩ mũno na ngakorwo ndĩ mũtumia ũmwe arĩa mathurirwo na percentage ĩrĩa ĩ igũrũ na ndĩna ngatho nyingĩ na nĩ njũĩ atĩ wĩra ũrĩa ndakwĩrire nĩ ngũkũrutĩra arĩa twambĩrĩrie tũgĩka bamwe tũkũthiĩ na mbere na gwĩka bamwe na twĩke manene na nĩ wega mũtũboere Ngai tũkĩthiĩ kũapishwa ona acio maruga matigoka kuapishwa tumaboere Ngai nigetha moke twĩbĩte turutire bũrũri wĩra. Thank you. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu ndikũmũhe kanya inyuĩ rĩ mwathi mwena ragalo tondũ mathaa maitũ nĩrwo nĩ mathira piũ na nĩgetha tũtikahĩtie no nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka tũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ twĩ handũ haceke mũno ta bũrũri nĩ tondũ cira ũyũ o ũrĩa ũgatuo ũndũ ũrĩa ngwĩciria ona mwathi no gwĩtĩkĩra ũguo nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte thayũ thĩinĩ wa bũrũri o ũrĩa cira ndakena mũno kũigua ragaro akiuga ũguo perfect gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo atĩ twĩna thayũ ona angĩkorwo tũtiraiguana maũndũ thĩinĩ wa hakiri na tũnginya tũiguane no tũkorwo tũkĩiga thayũ ithuĩ twĩ ta bũrũri nĩ ngatho mũno nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o ũrĩa cira ũyũ ũgatuo ũririkane atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ ithuĩ twĩ ta aikari a gũkũ bũrũri ũyũ no tũikarire thĩinĩ wa Kenya nĩ ngatho mũno ndũgathiĩ kũraya mwarimũ egũkũ nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũthomithia rũthiomi niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coro.